kiugo o kimwe tu kiri thiini wa ibuku ria Jeremiah 33 muhari wa gatatu. Ni kiugo kiri thiini wa Jeremiah 33 muhari wa gatatu. Kiugo twanathema maita maingi muno makiria, no ni kiugo gikorirwo gicokia anja nyingi muno makiria thiini wa muturire wakwa, na muno makiria hindi iria ukoraga maita maingi Kristiano ingi ni maugaga onawe ni njui wi mwire wa ciugo ici ngwenda gukorwo ngiaria. Ni kuna andu maugaga ni wakorwo ndindaga kuhoya tondu hindi ndanjia kuhoya maundu makwa ni guthuka mathukaga. Wakorwo ndindaga kuhoya tondu ndanjia kuhoya ni njiguaga kwina attacks, ni njiguaga muturire wakwa utari sawa, ni njiguaga maundu makihingicana. No ni ngwenda gucokeria na ciugo ici cirini wa Jeremiah 33 muhari wa gatatu. Mwathani araiga atiriri, njitai na ni ngumwitika njitai na ni ngumwitika nigukwira maundu mamagegania na mahithe maria we utowi. Njita na nigugwitika nigukwira maundu mamagegania na mahithe maria we utowi. Tawiciria niki gitumaga riria wanjia kuhoya ukaigua ta maundu maku matarathii wega, tondu ni waingira thiini wa gikiro gia gwita Ngai, nake ni egugwitika, nake ni anjia gukuonia maundu maria marahanika thiini wa thii ya kiroho. Maitho maitu mahotaga kuona o maundu maria mahanikaga na maitho na maundu magi kuthi, no maitho ma kiroho monaga maundu maria mahanikaga thiini wa thii ya kiroho. Na koguo hindi ria wanjia gwita Mwathani rucini rwa muthenya wa umuthi, ona kana hindi ciothe wanjia gwita Mwathani, kiria ekaga ni hinguraga maitho maku ma kiroho, na akahingura matu maku ma kiroho, na koguo kanjia kuona maundu in the realm of the spirit, ugatiga kuona maundu na maitho ma kimwiri. Na nikio maita maingi tuiguaga hindi twanjia kuhoya maundu maitu ta matarathi wega, hindi twambia kuhoya tondu ni maitho turahingurwo, ni twanjia kuona maundu maria hihi tutakuonaga, ni twanjia kuonio muturire witu no guthukaga, no tutikuonaga tondu tutigwetaga Ngai. No kiugo Ngai ni gutwiraga ni kiratwira ati njita na ni ngumwitika, ni ngumuonia maundu manene mari mutowe. Ngithoma kiugo giki tu hari maundu maingi gukoragwo ngimenya kana ngira no he mundu namba yaku, no tikuga kuhurira ni ukumioya. No Ngai witu ni aratuhe assurance ati njita na ni ngugwitika na ni ngukuonia maundu manene mari utowi. Uguo ni kuga atiriri, rucini rwa muthenya wa umuthi kaundu kau kangikorwo gagiguthinia ri, urabatara o gukaira Ngai. Ni akwirite ati wona wanjita ni njiguaga, ni ngugwitika, ni ngukuonia maundu manene mari ona we utowi. Na koguo rucini rwa muthenya wa umuthi ni wega ukorwo kimenya tugithekera giti-ini kia Ngai, toria ibuku ria Johana rikoragwo rigitwira ati tugithekera giti-ini kia Ngai tuthengagira na uma na ucabati, ni agutuigua na ni agutwitika. Undu ucio ngigwirutaga na verse iyo o imwe tu iyo njita na ni ngugwitika, ni ngwirutaga ati Ngai witu ni akoragwo oi maundu mothe hindi ciothe. Na koguo hindi arakwira njita na ni ngugwitika na ni ngukuonia maundu manene maria we utowi. Ni kuri maundu makoragwo mahithitwo maria we utowi, ni kuri utongo ukoragwo uhithitwo uria ithu tutowi, ni kuri na attacks ikoragwo ihithitwo iria ithu tutowi. Kira turabatara gwika ni kumwita o rucini, ni kumwita o mathaa mothe. Ungienda gukorwo kimenya thiri cia mundu, no waririe na mundu ucio nigetha kuhingukire na akwire thiri ciake. Na gwe thiri cia thamaki wa Ngai ungienda gucimenya no wikarie ukiaragie nake, tondu arakwira ni ngugwitika, I will have a conversation, ni gukorwo ngeranirie nawe, koguo ni ngugwitika na no ngucoka nguonie maundu manene maria we utowi. Murata witu, murata wa Mwathani, wiriga gwita Ngai ri na mana roho, kana we ugaga ni ndikwenda kuhoya, ndikwenda maundu makwa mathuke. Ti guthuka mathukaga, ni kuonagia maundu maria we utowi. Na koguo urabatara gwika ati hindi ria wanjia kuhoya kuigua maundu maku ni marathuka muno makiria, kana kuigua ta maundu maku matarathi wega, ubatie kuhoya muno makiria nigetha ukorwo ukimathondeka. Na rikorwo rucini rwa muthenya wa umuthi tutikira gwita Mwathani, ni agutuitika, ni agutuonia maundu manene maria tutowi, ni agutuonia mawira maitu haria mari, ni agutuonia ihiko citu haria ciri, ni agutuonia haria turabatara gwikia neti citu na nigetha tunyite maundu macio urarigwo kana hihi wambiririe kana hihi ndukambiririe. Njita na ni ngugwitika na ni ngukuonia maundu manene maria mahithe. Hau uraigwa ka mundu ucio akoragwo mwega ta mundu ucio takoragwo mwega, ukoragwo hau utakahota gutua cira. Njita na ni ngugwitika, ni ngukuonia maundu manene. Mundu uyu ni akuhona wakarura, mundu ni tumuhoire muno, ni twikire harambe muno ni mundu witu. Njita na ni ngugwitika na ni ngukuonia maundu manene. Biblia yugaga Ngai airire Ibrahimu, gutiri hindi ngahitha mundu wakwa ndudu. Na koguo Ngai ni eraga ciana ciake uhoro wa umuthi na rucio, ni eraga ciana ciake maundu matanahanika. No ni wona weka atia wamwita, ni egugwitika na kuonia maundu manene mari we utowi. Kiu ni kiugo kia muthenya wa umuthi thiini wa Jeremiah 33 verse 3.